Tukiambĩrĩria na kaunti ya Laikipia, makĩria ya matereba 100 matinda magĩthomithio gwĩthondekera thabuni. Gĩthomo gĩkĩ gĩkĩheanwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na University ya Laikipia na kambuni cia matatũ. Jiki ya nuthu lita 500 ml nĩ gũthondeka mũtũngi. Wanyita ĩno nĩ kũringia mũtũngi mũgima. Gĩthomo gĩkĩ gĩgĩathĩrĩrwo kũhinyĩrĩria andũ kũiga ũtheru mahinda mothe. Unafanya hivi unakuja juu unaingia katikati ya vidole. Mbica no ta ĩyo yatinda stage-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Mombatha. Athii, arũgamĩrĩri a SACCO cia matatũ na aruti wĩra stage-inĩ ĩno makĩhĩmbĩria ikinya rĩrĩ rĩa kũiga ũtheru. Asa nikitia kiti bado nitaacha ile ugonjwa pale kama niko naye. Kwa hiyo matatu ioshwe mwanzo. Ipigwa dawa, kila skodi inapigwa dawa. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha a wathani wa matũra matinda magĩthiũrũrũka stage-inĩ nĩguo kũrora kana SACCO cia matatũ nĩ cirarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Tunahakikisha ya kwamba katika stage SACCO zote ziko na sanitizers na pia kuna maji na sabuni na pia magari inaangaliwa inaoshwa mzuri. Ũrũgamĩrĩri wa Murang'a Shuttle ũkĩoneka gwathĩkĩra watho ũyũ kũrĩa matatũ ciakinyia athii ciramba kũhurwo na athii gwĩthamba moko matanaingĩra ngari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.